Thikũ 59 mbere ya gĩthurano kĩnene gĩtabanĩtio na ngwatanĩro ya Azimio la Umoja ithiĩte na mbere na kũhĩkana na mahinda igeria-inĩ rĩa kũiguithia Kenya gũkamaikĩria kura. Na ũmũthĩ mũnini wa Raila Odinga kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa ũpresident Martha Karua nĩambire hema icigo-inĩ ngũrani cia kaunti ya Makueni na Kitui, kũrĩa oririe mũingĩ kũigĩrĩra atongoria kabirũ-inĩ mbere ya kũmehokera bũrũri. Sasa utamsikiza yule unamjua au wengine wamekuja haraka na historia hawataki ujue yao. Lazima tuombe na ni lazima tuangalie na macho ya nje na ya ndani, tuone ni nani anaweza kusaidia nchi hii ya Kenya akiwa kiongozi. Na harĩ mĩario ĩrĩa yonekanire kũrongoreria mũnini wa President William Ruto, Karua nĩoririe mũingĩ gũthura atongoria arĩa marĩ na itĩo na atongoria aru nao, akiuga atĩ mũtongoria angĩaga gũtĩa aru nake ona mũingĩ na ciĩranĩro ciake ndangĩcitĩa. Sio wote wataweza. Tusimame na msimamo wa ukweli. Tuchague yule ashaonyesha bidii na ashaaminika. Ukiweka mtu hatuwezi amini, utakuja kujilaumu. Hamwe na ũguo, Karua nĩ athingatĩte mũingĩ mwena ũyũ kũrora atongoria arĩa matakoretwo magĩkuruhanio na ungumania. Ĩno arĩ njĩra ĩngĩ ya gũtigĩrĩra kĩgĩna gĩa thirikari nĩ kĩaguna mũingĩ. Iko wengi watakuja na washakuja Zombe, watakuambia nitaweka mabilioni hapa kwa vijana, mabilioni kwa wamama, mabilioni. Sitatoka wapi kama mtaendelea kupora? Kama mali yetu inaporwa, hata mipango mizuri haiwezi ikafanyika. Na ĩrĩ njĩra ya gũthinga mĩanya yothe ya ng'etheri ya Azimio kũhotana iturwa ngũrani, Karua augĩte atĩ ngwatanĩro ĩno nĩ kũrora ahũranĩri arĩa marĩ na ũrũmĩrĩri mũnene thĩinĩ wa ciama ngũrani iria ciũmbĩte Azimio ithenya-inĩ rĩa gũkorwo na ahũranĩri kuma ngwatanĩro ĩno makĩng'ethanĩra. Hata mkiona kwa kiti moja iko watu 5, mwezi ukiisha tutajipanga tujue ni nani atapeperusha. Sababu tukiwa wengi sana ni kupatia wapinzani wetu nafasi. Gĩcigo gĩa Ikamba-inĩ kĩrambĩte gũikara kĩgagaĩte rĩrĩa mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka arambĩte kwehera Azimio, na icera rĩrĩ rĩa Karua rĩonekanĩte rĩrĩa kũgeria gũthimindĩra ũrũmĩrĩri wa Azimio gũkũ Ikamba-inĩ. Tukiwa tu na watu wetu huko ndani, na mkumbuke miaka 10 sisi nation ya Wakamba hawakuwa serikalini. Na baba Azimio walikuwa katika kutengeneza hii Kenya, kutengeneza katiba, kutengeneza ugatuzi, mapinduzi. Sasa Mungu ametupa huruma, tupeleke hii nchi yetu mahali Kibaki aliacha, mahali Uhuru ataiacha. Serikali ya Raila Amolo Odinga iko na mipango ya kupiga njaa marufuku na inawezekana. Iko na mipango ya kuona Mkenya hata tabishwa tena na mambo ya matibabu kwa bima inaitwa Babacare. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri.